Wabita karibu sana. Thagio mwerori rwa Baruthi TV. Yes. Tigugo kwa Miami. Umuthi nitukire na ithigo gicera tutige kuonagira okora yihu. Tondu turane kundu kwega ni andu ega. Tondu turi aturire tukimera karibu. Na mundu ni athia kundu kwega na tondu ndagiukire no ndi ndona mundu akunjira karibu. Andu agogo ndi mundu ungithie kundu. Ungithie Githumo. Ona ngirwo ni kwega ni wanakwa no ri okona mundu wakwanyu. Umurika guko ni agakwira ni ukaigua. Mundu iguaga agia free. Riu nie guko ni kwega. Climate ni kiega. Ukona mamu anyu na kou rugoro ndui kwina heho kana ukio muige guku. Guku ri titana guku riu gwitu twakihinyanire muno. Tariu nie gwakwa guku ri ndihingagira. Kiugo. No kamusumari njokagia tutihingaga. Asa. Guko ni polisi yaku ri tutitita tugia aka. No miti tutemaga u. Tutemaga miti ukairigira uguo. Polisi yaku kahinga. By the time njiratiriri ndoni andu guku matiendete kuiriga na perimeter wall. No neki gutire uici. Ndio mundu akite masioneti guku gutire uici. Guku mburi ona mundu ena mburi na ng'ombe no agoma thigi guku ukai o handu tuikaingira. Okugire tukaingira mugunda. Guku tiotiri ati wakire sa. Oka matuvali. Guku ivati ukaigirira. Anona nakora kwanyu kafamilia na kaiafa. Guku ni nyumaga nyumba thaa 7. Andirakurugo nyitire mwe. Ni ati mwana ni arwarire. Ndire ngakira ngaukira. Mwana mugongo. Ukamutwara. Ni ngo yarami. Na gutire mundu ngikundi. Ndugutigira. Asa, ukona mungisema mundu bara. Wona gakweherera ukahituka. Uko tete mundu akoragia we. Wetagwo ati uma. Ndika ni uyo na kuria maridi noguo kuhana. Ina makire muno na maridi makire. Maridi ungiga biashara yako kuhiga yaku kwendia kuburi. Wahara. Ngenera au. Wahara tondu ri matagira matara kuburi. Ugutiagwo. Acha. Ndole mundu gatinda ta gwitu mundu ahigaga ugithiki oro service muhuko ugithiko. Kundu kuru rekendire. Gwitu na githie tu. Na kundu kwina miara manoi. Ugu na miara mano miega muno. Uhihinyana na migunda kigia goro. Tondu gwitu ri utakere na milioni 3 ni ukuona kuota. Ari guku migunda na raithi. Tathikiriria. Mundu na shughuli no. Utukite kuota uragura milioni 2 milioni 3 ri. Na guku 50 by 100 urenderio kuota ni 5. Ugu ni gwa milioni 3 ri. Wina eka cigana. Wina broti nyingi muno. Wina broti. Na tarekera njiri andu uhoro ariri, uhoro wa investment. Tondu investment ri iri mithemba mingi muno. Ni tondu kwi mundu ungi invest. Ni tondu undu agura broti nigetha eke undu urenda gwika hau hau. Koguo ri hena itumire cingito maundu maria angirwa hende ra invest. He mundu uguraga akimenyaga atiriri guku ndiragura nigetha njetere mwaka umwe kana miaka 2 ngiuma kuria ngauma ngakora kanyamu kana ndagurite ri ona bei niko ekire atia nikongereire na ungikona meciria ta macio mate wi kuria uri no urenda kuigithia kundu gakora kiria wagure ni kindu kiongeire bei ri I can assure you Miami Gardens iyo ni the best place tondu gundu guku ri wiragwo atiriri ati akona speculation ri ati kugura wetere miaka ta 10 iroka miaka 20 Miami guku twari uhoro wa ndeke eno ati ona ngigura umuthi uyu by December bei ndigakwe hana uguo. Yes, bei yakwe cenjetie. Koguo ri ni hari ni na kio ni ndakwira atiriri guku ndingeria kamundu tutigeria kamundu gothe guku. No nginya tutigie gacunji. No nginya tutigie gacunji ka tuyoka weekend. Gakuigira kana twike atiriri. Ka tugicenjie Baruthi wa studio turehe guku twake guku. Na ni ndu kwanja ndaingirite guku tene. I know. Ni ngurite na kibadini. Ni oi mutu wa mwaki. Negurite mutu wa mwaki. By the way guku ri. Riu ndu riu ngi guku andu kaniti marajiria kuhinguka maitho. Tukigura mugunda ningikwira riu mugunda uria ndagurite mbere ri. Eke mwe. Eke yo ndakorete muthuri agura eke mwe na agurite 1,900. Thaici ingitia kwenda thikiriria. Ari 96. Uria ndagurire 2015 eka 3 ona ndakinyitie 200. Thaici uyu tondu agurite 2019 angikwira mbeca iria agurire thaici arendire gakuota ingikwira mbeca iria arendirie uguo ni kurakura na mukurire tondu arendirie nginya akinya aranjuria he And I also believe that umenye weri nikura na mukurire ungi wa na tari ngirora even those company iria ciukite matu in fact gwiraga Mr Maina umuthi andu aria magurite matu magiuga ni gwaka igikuyukira kigurite matu kigiuga ni gwaka uko agikuo nikio ketwike ni kiingiha gukira nginya igamba tondu umenye I think for now ngwicigo ni kwendetio more than 10,000
plots. Yes. More than 10,000 plots. Na to kambuni nyingi iria ndini cia Gikuyu ri kugu cirehagwo wa Gikuyu guku. Nigio ndakwira ni na kanya wana hana na mutu wa mwaki. Ari okiingira kibandini. Riu na taru neipa aya uyu riu. Uyu neipa ciake riu uguo tubuatanite. Hau atire Moikamba, atire ndo. Asa. Emblat. Heo tumita Mount Kenya. Tondu kuma we bisofu to bisofu. Mogirigia Mount Kenya. Riu ri tondu ni athari. Ni hau babangita raini ugo. Wow. Mundu amuria haya. Ndauga no ni ndo ndamuria ni guku thayo. Mundu akora thayo. Ngasemania na Mwembu. Ona njiraga ndeciragia Mwembu kana Mugikuyu. Ndaugaga to muthenya wa mbere guka gucerio mugunda ucio ri. Ni ndoigaga ni mbere. Riu twakinya ngĩigua andũ kũu taũni mararia Gĩikamba ngiuga nĩ taũni rĩu taũni gĩcemania andũ aingĩ harĩa ndatwarirwo kuma taũni ta haha mũndũ wa kwĩ harĩa mũico wa mũgũnda ũyũ harĩa mũico wĩ taũni hau ndatwarwo ngĩona hina nĩ kwega ngĩrora ngĩona nĩ hega ha gwaka nĩ hega ha gũikara na kabamĩrĩ gaku na ngĩona mũgũnda nĩ mwega rĩu na ngĩkĩgũra riu na ndakigura mugunda ngiuka ndiye kana ngucemania na Mwembu yuka ndagurie match ndikana ndagurie mugunda ucio ndokire kuona match 17 wow ngithama mweri wa gatano matuko mugwanja ndirikanaga kawa na hinya atia na niwe waguragira ndaroraga thutha ngithie ore umete ni wonete unyo na to ndio gutuhete karugano gaku ni ndamya kire getumite uke maya athamire ta mundu ati nyuna ndioragia kwanja ndoraga na ndatigite kamugunda kega muno kega ono muthi uyu ngithii kamugunda-ini no ringi wakinya ukukona ngari kwega makiria no rigwo niki ndatigire ucoke kuo ri ucoke uke guku ri ungirigwo kari muguruki uyu no kiria kia ndengere tondu umite ku Mutembu good kigura kamugunda gakwa wow na ko ndiakite ri ndio hau na wina nayo hau ri wina nayo ni njira ngai ni wewe thayo njira gate ni njokaga toro ciana igathie thukuru gacoka toro ni njokaga ngakoma kuma 6 na gutire mundu na ni gutiga toro kega taga ciana cia thukuru coka toro mathi na cara hau nginya thae mwana ndu wenyo cokaga ni akaga kwa ndingikona Gari kana gukunja ndoro bautie mbeca ndingikona ona ingĩrĩa ndĩmwĩrire ngĩtia nini acoke agathĩ na mĩaka itũ mbaire reke ngwĩre we ũru ũkagĩra thaa 10 cia ũtukũ na wakoma thaa 8 toro tigana naguo kari ihera na rĩu kũndũ gũkũ nĩ kwega na ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno rĩ ti kũ invest yani ti gũikara kũndũ kwĩna indo nyingĩ ta thayũ aka ngwĩre gwĩ kũndũ kũru ni wĩiguaga ku ũkarara ũikarĩte thĩ ngurie kĩmwana gĩakwa kiukagira gikomaga thaa 8 gigokira 5 thaa 5 gikorwo Nairobi thaa 9 gikorwo muciĩ cia muthenya riu araigua mundu ucio ati gukagira akomaga thaa 8 cia utuko agokira 5 by thaa 5 akoragwo Nairobi thaa 5 cia muthenya ni probox yetu semana ngina gũgũtithia ni cicio kuisha mathabu mana ihenya cikuingira goguo oguo ikuingira oguo ugatigwo wethe makire uno good riu kundu guku kiria gikuo kiingiri guku nyathi ndirara ni ndingigia mbeca bengi cigeke atia ukimenyeka kwina tiri na ndika ni wanotire na tuthigukenda gukimacuga muno andu gugia guko matiwe value ya tiri matire maramba ndika na gikuo ni kaundu kau tutuire nako na no gikuyu he muthuri wake atulite na haitui witagwo Mburu umite Murang'a okete guku tene mundu ucio wake ni akaha kani twendi agurite 16 ucio ni waradutire andu acio kwendia mugunda no ure marekaga guku ri oyaga ihiga oya ihiga tukaigua na 20 ikia higa mugaikia kinya hau mwaire utwetane kindi mbeca ciganona wenyita riu Mburu ri Mburu agioka Mburu anjire 07 akija riu guthima migunda andagia 30 kemwe naigua riu nani Mugikuyu riu ni mucanuku biu 30 keo ngiagurite igioka no hindi yo naguo gutingiendekire ona twari ora miaka igana we no ona riu taitu ikiuma 20 taitu irakiumire 2017 ire magabe cigana Mburu ri ngwiciria ni athuri aria riri ndwitaru ngikara handu tugetha kuria gwitu gicagi kwi hindi guka witu ndakorire na migunda minene muno twika tha icio tigitie tucunji icio na ria tuikarire na igua
Rĩu rĩ koguo guka witũ rĩ makagĩrwo mamĩgũnda maminene hĩndĩ mendagia bei okay ndũngĩonire value yamo ona tiga I think covid nĩyo ĩratũmire andũ aingĩ mamenye value ya tĩri tondu covid yoka nĩguo andũ aingĩ magũra buroti covid yoka nĩguo andũ maruta mbeca bengi manjia nĩguo macio marabangi mathiĩ kũigithia andũ matiroe bata value ya mĩgũnda ona kũrĩ maratemangaga ũkaigua mũndũ nĩatemangaga gake nĩ athiĩ kĩna ngobu kwanja gwitũ andũ mendagia magĩthiaga rũgũrũ wagatemanga twathiĩ kũgũra mũgũnda rũgũrũ bali nĩwe rĩu gũkũ rĩ kĩrĩa gĩkĩte gũkũ na bado gũkũ mĩgũnda ĩrahaica o tikane o wiki na nikio igwa ndakwira atiriri guku ndakwira ni sure bet no na mundu gate aragwa nyundu wa kuigithia ati nyundu wa matuko magoka ati after 10 years or years ino ni sure bet guku twari horo wa mwaka umwe ukorwo mugunda ucutite kuma haria beire wagura nayo na reke ngwire ndio kana uri wekora handu kundu gutinangitio buroti cikambia kwendio ugeterwo ukambia kwaria anga kuhana ugacoka ukambia gukura o wiroreire ugetiriri enu ko turuna kure gutwa kayo na githura ina kuria kungi athure igio kimoria ri maukwa nona ni kuria kayo ri yende ciringi igana turagirio na wao bangi ciringi igana na turago turi ciringi turi hio kahora no ndagurire yani ugakora itora rirakura o riroreire o kahora o wiroreire nigera ukwira atiriri nuona gwakinya na investment ya mugunda nuona hende mugunda ucio redio ndaikeyo aiko wina uhoti wa kugura ri tagura hende yo nurigana faru twara nini nawe atiriri ithu ni atwenderia andu a migunda ri one nitwo ba gwika utuiria wa iguru muno utuiria witu korwo uri iguru muno tutikaye kurehera andu aya aitu kindu gigacoka kimarehere thina thutha-ini ino ikorwo iri sure bet wona twakwira mugunda witari niguo turendia ri ikara witikitie ati ona ciana ciaku cingigoka gutie thina cigakora kundu kuriku uguo buroti ciothe ri cina taitu na tondu twaranire tukira na turamenya kiriaga andu ana kuria twendagiria migunda kana andu ama investaga tondu maguraga makeragwo atiri taitu ri ati anga mweterere anga anga mukayo twana uigwa murago ni ndagure mugunda ndina miaka 3 ndio na taitu ndina miaka 5 ndio na taitu tugikwira ithuĩ twamba gwika maundu ma mothe magirire ona ndagika ino tukiona turinge buroti haria yake nda ya mwisho tugakora haria goko ningi tukihena taitu riu na igogona taitu no tukarihena guku uguo koguo ri buroti ya 250 ri iyo ni 50 by 100 na ndĩracokire kumenya ati andu matiyo nginya 50 by 100 ureko igana by the way andu matiyo andu matiyo 50 by 100 ikorwo igana ukaigwa mundu ataugya mundu uracokire kwa ni kugura tondu ariri ni ndirataririo ndero 50 by 100 ukorwo igana aicigete ndikagunyurio kani ni buroti ciana ugura irio ingi ciko 25 by 30 25 by 50 50 by 100 ni nyumba uranga mucii mwena uria na hakuhi wake swimming pool na kuria kianda na wakire ng'ombe na kuria kianda no rigana atiriri maundu macio mothe magithia na mbere ri haha turi ri tuyakumona tauni ya Kiseuni na nitungihotire kurenga buroti cia 50 cia 40 by 80 60 by 90 30 by 50 no nyundu wa ukorwo ni turenda andu aria makorwo makigithia kundu kwega ri nikio giatumire wone twagaga buroti cio na size ya 50 by 100 nigetha riri ona miako iria gukorwo giakwo guku ri ikorwo miako decent na tukiuga wega nturenda ku control maundu marithia na mbere guku tutikwenda mundu oke advalue the whole project Miami Gardens rikana Miami ri it's one of the best beaches in the world na tutingiera utuike ati ninge Miami Gardens ri ati we woka ri wake kamashoneti gaku kega kabugaru gaku kega mundu acoke neighbor ri na akoke athogothanie kaundu kangi hau uguo tutikwenda mundu ku devalue the project na guku niguo turorete wega no niguo mbete kuirigwo ira no uthite na mbere kuirigwo nito umeto ukona gate A and gate B tondu gate A mwena uria gate B na weri mwena uria ungi muico uria ungi tonginya ati mundu rathi mwena uria igire mwena uyu twina gate A and gate B riu ri turebe ntogo tumerite oro uguo tondu nona miako yambia gwakwo ciria cirehete cibangite ukoraga urakiragira hau ndungikirira hau ni hahingwo hau ni hagia njira hau ni hagia washmani koguo ukona gate A and gate B na no na mbere kuirigwo na ngwiciria maundu marathi magirite is now good and better yes riu ri no mari mugunda uturendia 250 per plot urute that is cash installment ni 280 deposit ya 50,000 icio ingĩũrĩha na mĩeri 3 na producer ni angĩonia andu riri ni angĩonia mugunda ũyũ nyaka mathiũrũkĩrie mugunda wothe amone tũrĩ haha ũguo acha onyeshe nginya nĩ mũirige na nĩ kũrĩkĩrĩa warĩkĩrĩa kũirigwo kũrĩa ũkĩhakagwo rangi nĩgetha mũndũ akamenya mũgũnda ũcio no wa Maliland rĩu rĩ videos wacira nĩndĩramenya it is so tempting good Miami Gardens nĩ ũrathi wonete ũguo nĩ producer rĩu koguo no ũke inbox yes koguo inbox 0798 008 008
Uni inbox niĩ kana inbox Mr. Maina kũhetũkĩra 0720 203 haya Jude ala rora inbox yaku ndagũtũmĩra map. Good. Na ũmenye icio to device ciathira rĩga ndiriongerera ũheo oi. Nĩ mũramaki mũcio gatufe. Nito tarĩ na 400 thaa ici haha. Nĩ ramaka ũkĩgwo tũkiuga 250. Tũmeraga ũguo makona tarĩ irago. Nĩ 400 na titafadhali. Tũmeraga ũguo makona tarĩ. Na nĩ ũreka no tige. Aya na tũgoretwo Tũmeraga makona tarĩ itherũ. And you see ithuĩ twĩ kambuni koguo mũndũ individual rĩngĩ nĩ egũkĩendia ũguo no ithuĩ twĩ kambuni rĩngĩ tũkũmabacĩrĩria tondũ twĩna nyingĩ no nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ ona twamwenderia no endie na egũkora akĩendia macio mana kana ona angĩeterera makĩria na nĩkĩo twamĩrĩria tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ si atĩ tũtingĩendia mũgũnda wa 400 kana ona 500 nĩ tũĩ nĩ wothĩ na broti ici no ciumie ũguo no tondũ tũkaga no me andũ ngũrani our brothers and our sisters nĩkĩo tũkoragwo tũgĩka maũndũ maya handũ ha kũmenderia goro rĩ tũkamenderia raithi na tugakorwo tũgĩthiĩ thabarĩ kamwe nao no reke ngwĩre mũndũ wothe ũkũhota kũigithia gũkũ Miami Gardens thutha wa mwaka ũmwe ũgĩthira kana mĩaka ĩrĩ rĩ ukona magĩtũrehera mũrata kĩheo kĩa-inĩ ndacokia ngatho burotire mwanyendeithie ndendire milioni he ũndũ ũmwe ũngenagia tarĩu ũmũthĩ no igua mũndũ ekũhũrĩra baruthi no nyene mũgũnda Diaponi by the way rĩ ũmũthĩ nĩ Diaponi no muone mũgũnda ũguo nĩguo mũgarũ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩte agatuĩria akona ya Diaponi ĩrĩa ndaregire kũgũra rĩ kuba nĩ njega the good thing atĩrĩrĩ arĩa mokĩte kũrora gũkũ rĩ ona matũmĩtwo nĩ mũndũ buroti moma mwĩraga atĩrĩ ongerera mũgũnda kũndũ kũu ũguo yes